Meharĩrĩria ma gũcokia thabarĩ ya mũgithi kuma Nairobi nginya Nanyuki ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makoretwo magĩthiĩ na mbere, na o hĩndĩ mũgithi ũkĩhĩtũka mũingĩ wambaga gũtiganĩria mawĩra mao nĩguo mawĩrorere. John Muiruri ũrĩa ũhũraga biacara ya kwendia matunda mwena wa Kaharatĩ acuhĩrĩire kĩongo kĩa mũgithi akĩenda gũthiĩ Nanyuki, no thutha wa gũthiĩ itĩna inini akiuga Ngai nĩ arega na roho ũramwĩra eterere agathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũrĩa gũcuhĩrĩire ũkwenda gũthiĩ naguo nginya kũ? Ngwendaga gũthiĩ naguo nginya Nanyuki, no Ngai nĩ anjĩra ngathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hau nĩho ngumo ya Muiruri yatambire thutha wa rũgano rwake kũmemerekio ceceni-inĩ ya Inooro TV, na gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi ũmũthĩ ahe Muiruri kanya ga gũkuo nĩ mũgithi. No njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gavana wa Laikipia tondũ nĩ ekĩte wega mũno nĩ kũnyita ũndũ ũcio mbaru, tondũ twakenire mũno na ithuĩ nĩ kũreherwo mũgithi na tũtirĩ twakĩona mũgithi, na Ngai aroka wega mũno nĩ aratũrutire thĩna-inĩ mũingĩ. Tũmũkorire akĩruta wĩra wake ta mũtugo Kaharatĩ, tweterera mũgithi hamwe, na wakinya augĩra arĩa marutaga wĩra nake ũhoro na marigũ marĩa kwendagia ndanamatiga amwe kwendagĩria arĩa akorire mũgithi-inĩ. Na ndakena mũno nĩ gũkuo nĩ mũgithi tondũ ndĩ ngari ĩngĩ no ũyũ ndũtubaga, na ndekĩrĩtwo nĩ ngakuo nayo, na ndakena mũno, nĩ ndaigua wega mũno nĩ gũkorwo atĩ nderĩtwo nĩ ngũtwarwo Nanyuki, ũmũthĩ ndaiga ngũtiga ndanginya kuo ngakĩone mawega ma kũu, ngacoka o Sunday ndaigua wega mũno nĩ gũkuo nĩ mũgithi. Muiruri nĩ mũndũ mũkenu mũno mũthĩ na oka na marigũ, na nĩ mathaka nĩ twagũra, na no njĩre andũ othe makĩhĩtũkĩra handũ hau ha gwĩtwo Kaharatĩ mamũgũragĩre. Nĩ mũthuri ũroneka wĩna kĩo na nĩ twakena mũno nĩwe. Thabarĩ yothe ya kuma Kaharatĩ nginya Nanyuki Muiruri atinde mũcanjamũku akĩrorera ũthaka wa irĩma, njũĩ na mĩtitũ kũrĩa mũgithi ũgũtuĩkanagĩria gũkũ agĩtarĩria cama waguo. Mũgakĩnjĩra gũkũ nĩ kũ, tondũ ndirakĩmenya kũrĩa ndĩgĩthiĩte, no ndĩkĩrwo ndatwarwo Nanyuki rĩu ndĩgĩteo. Ndĩramenya gũkũ nĩ kũ? Aca, no nyende. Ĩni. Ndĩrona gũkũ ũrona tarĩ kũ? Kaĩ ndĩrakĩmenya nĩ kũ. Nĩ ndikĩrĩ ndagĩkuo nĩ mũgithi. Ona gũtuĩka Muiruri egũikara Nanyuki kahinda ga thikũ igĩrĩ, orĩtie rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ kũmũhe kĩbarũa o gĩothe, kuona arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũkenereire kũriũkio kwa reri nĩ President Uhuru Kenyatta. Niĩ ona wĩra ũrĩa ingĩenda niĩ mandwara Nanyuki, makĩnjethere onokorwo nĩ kawĩra, onokorwo nĩ gagũgĩthambagia mũgithi, o ũrĩa mangĩnengere. Nĩ tũrakena mũno tondũ rĩu nĩ egũgĩtwarwo kũrĩa endaga, na kĩoneki kĩu gĩake nakĩo kĩnyitĩrĩrwo nginya nĩ thirikari, angĩoneka nginya handũ angĩoneka kawĩra rĩ, no twendi aheo onokorwo nĩ kũrutaga wĩra wa tũmaũndũ tũingĩ o kũu mũgithi-inĩ ũrĩkũ. Rĩu kĩroto kĩa Muiruri nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra thutha wake gũkuo nĩ mũgithi kuma taũni-inĩ ya Kaharatĩ o nginya kaunti-inĩ ya Laikipia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.